Aciaria arĩ thukuru-ini wa iretu wa St Francis Girls Dodol, Mumbunge Sarah Lekorere niaugite ati ni wĩigĩrĩrĩki wa Aciari gũtigagĩrĩra ati ũthii wa na mbere ta wa mĩako wa cioro ni wakinyanĩrio mathukuru-ini, kuona CDF yagĩrĩirwo ni kurugamirira tabarĩra nene ta waki wa irathi. Mwaka mũhĩtũku ciringi milioni 3 ni ciahũthĩkire waki-inĩ wa cioro thukuru-inĩ itiganĩte. Ndeto ĩrĩa Mumbunge ũyũ augĩte ndĩkũhanĩka rĩngĩ mwaka ũyũ, gũkũ akiuga aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca no makorwo magĩkuruhanio na mĩhang'o ya waki. Because I don't want to lie, kwamba nitakuja shule moja nijenge madarasa, nijenge nyumba ya walimu, niweke fence, there is no money. Choo! Hata kama serikali imesema elimu ni ya bure. Good people. Lazima na sisi tukiwa walimu, tukiwa machifu wako hapa, tukiwa Parents Association representatives, tukiwa BOM, tuambie pia wazazi wetu wakuwe washikadau katika hata kuweka infrastructural development kwa shule. Mwena-inĩ wake munini wa County Commissioner Evans Gicero niaugite mathukuru maingĩ gicigo-inĩ gĩkĩ kĩa umbunge matikoretwo makĩandĩkithi maumĩrĩra mega ma kĩgeranio, gũkũ agĩikia kũrĩ arutwo, aciari hamwe na arutani kũnyitanagĩra nĩguo magacĩrithie gĩthomo mwena ũcio. Gũkũ na wanene a mathukuru makĩrutĩrwo mũkana nĩ mũrugamiriri wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Jilo Mohamed wa kuerwo makinya marumu maga kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Na hii shida ni ya nasema ni wananchi wote, tusiseme ni wazazi peke yao. Hata wale hawajapata watoto shule bado watakuja kupata. And the same problem you are experiencing, such the same problems those who will be there will be experiencing. Girifotera Kameme TV, Chitagwo wa Jiro wa Foro.